Kameme TV muthingi wa ruriri tukithie na mbere na kunyitanira nawe tabarira ni ariri no ngima njitagwo Gicua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua ndimwendete muno ndimwiraga mutikaneire na mutikanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ our Lord and King. Thini wa studio twina Dr. Ann Kamunge agitutariria maundu ma mathina ma mahindi na nindakiuriria jeshi kiuria no ni tugugikorwo tugicokie baadaye atiriri mundu kwaga mundu ri ndagitari ri no gutume mundu aturwo ni mahindi reke njige atiriri if you lack people can you have people. back pain thini wa kumenyera mahindi maitu ri no nginya turika kindu gitagwo exercise. Good one. Gweka exercise niki aigo chawara ga exercise exercising no gweka exercise ri ni kuri exercise dancing you know handu hothe hara involve movement of the spine is a good exercise. Because the act is an Thank exercise, you, it will help. Kiuria kiu teke ndigicokie riu in a very medical way wa Geci. Yep. This spine of ours, guku ni kuona mbere na guku ni kuo kwe nyuma. Tukoragwo na a lot of muscles ni nyama iria ikathite mugongo uyu. Ni tuturagwo ni mugongo tutari na thina wa mahindi ukahurwo bicokerwo everything is normal but wina thina wa kindu kiretwo muscle spasms kunyitana kwa nyama iria ikomeire dio ndiki tondu tindago cirugametie ocikaretie thi so the moment waciikithia exercise you know the muscles relax ega stretch kwena kindu gitagwo overdoing the exercise. Yeah, there is now the overdoing. Yes. Nige wa mainia muno manyama mayari. Nige ni mekugia na thina. So do not overdo. Mwana wene ni ndiri. Ndukahure ta ndiri. Kidogo tu. But anyway, nyumba itu ona tutire maundu maingi tugona matai ma gwetha mbeca. We don't have that much time. Okay, sawa. They are very busy. Kogwo ni exercise. Okay, the word is exercise. Kogwo na walking, so ona guthie, dancing, swimming. Right. Icio ciothe ikoragwo ire exercise cia kurekereria muscles ici. Right. So in short mundu we nyumba ri akorwe na tabisha MRI ri ikorwo yandikitwo conclusion hari ya thiri your pain is because of muscle spasms kunyitana kwa nyama iriku ni guguturithia mugongo uriku. So a lot of exercise na ikio tugaga in the treatment ya mahindi if there is no physiotherapy there is no exercise you've not treated the patient ukamuheo dawa peke yake. Right. Yes. Kogwo ni mokaga physio. Yes. Nigetha kurekania kwa nyama iria na guikarirwo kwa nerves tigetha irekererio. Yes. Tukiuma break kuri tugithi break kuri kindu tegucoke tie kiuma kiuria kiriku no before that itanariganirwo watwira riu mundu treatment riria mundu what are some of the challenges ucemanagia nacio ta ndagitari riria urathondeka arwaru aku? The biggest challenge neno andu aingi mokaga thibitari guthondekwo mahindi hindi ria thina unene hire. Right. Tugire kurwara kwa mahindi ri causes ni nyingi ni hari ria yitagwo trauma ni tariria wagia na fracture, simple road traffic accidents icio uthiaga thibitari immediately. Bana ici ingi cia karuo kanini ri karuo ra manage na painkillers gagathirari ni umayagiriria kogwe ru igakorwo ria very big challenge kuri ithui ati uroka thibitari hindi ria urikire. Uroka hindi ria nyumba ria irikire ya momoka yothe na ni urenda ndagitari uyu ri akuhe dawa uhonange amethare. It is not possible. If you come in with a chronic illness it takes time kuhona. Okay. So jiraga arwaru ni magikorwo me na patience tondu they are already patients to be patients. Right. Yes. Now
you have shown us kana nä watuonie tå bandage tå koragwo tå act ta mattress rä rä a karä gathira rä what are other options? Yes, options. Yes. Tukagarure ringi nigetha magituone. There we go. No uke riria kahindi gaka na kahindi tucietaga the vertebrae. Riria irekire ciathira ciakomera disk itu yakomerwo biũ. So ni tukoragwo na iria twitaga surgical procedures. Kahindi kau gakeherio kana no ukorwo disk ino niyo ina thina laminectomy ikeherio ugekirwo artificial disc nigetha irekererie mugongo uyu. Right. Tugaga hingo ciothe ri not unless it's very severe pain, surgery is always our last option. Right. So nitugwikithagia exercise, the exercise ya traction of the back nigetha munye no ni very flexible ni urahinguka nigetha disc iria irekererio. No wikwere itagwo deep tissue massage neo irekagereria nerves yangikorwo ikomeirwo ni nyama. So that's why I'm saying it is broad gukorwo githondeka to gukuhe ndawa peke yake maundu maya mothe makorwo magikwo. Koguo na karia gacomokire ni gacomokaga niko gaka tugire bulging disc ni gathunukite. Can you see? Gagathunukaga gakinyira the nerve. Kau gathunukite depending with the degree to ni tugradeaga gwe guthunuka kunini gwe guthunuka kunene depending no gathĩnjwo keherio gekirwo artificial kana wikithio simple exercises gacoke. Right. Yes. Chronic mahinde ni kuri mahinde chronic kana murimu riu ukinyaga riu handu mundu agatwika bedridden kana agatwika ni guthi na wheelchair. That is true. Mahinde marwara biũ joint ici cia maya ciarwara biũ ri na kurwara biũ means nerves ni ciakomerwo ciaga go transmit any information iri andu aingi ni matwikaga bedridden agatwikaga gwikara wheelchair. Oh Lord. Well, geshi walking with your legs ni undu wa maguru maku na maru maku. Maru maria magirika ni arthritis turusaga kindu gitagwo leg power ukaremwo ni guthie. Koguo kona mundu ni atwikire confined na wheelchair tondu ni arwarire arthritis ya maru. So that's why turauga atiriri umuthi going to the hospital orire karuo kanjiriria orire twanjia kuganda ni ugukorwo gi save maundu maingi ma immobility haria thutha-ini. Ciana ni igumagirwo ni thina wa mahindi. Good. Kiuria kiega muno. Ciana nacio ni igumagirwo ni thina wa mahindi. Ni hari condition na riu tugukorwo tukiuga ciana cia 10 years and below. Okay? Ni hari condition ni etagwo ya rickets. Rickets ni hindi iria mahindi ma maguru mahomboya. Maguru makanjia guikara kombo. Mahuthaga tondu no ko mwana ndari na minerals iria njaririe uhoro wacio. Na minerals mwana oronga acirutaga kwi nyina. So nyina ngikorwo na deficiency ya calcium ri na mwana uyu ni kuonga aronga ri onake no age na mathina ta ma rickets. That is one. Ciana ni igiaga na kindu gitagwo juvenile arthritis. Juvenile arthritis ni gutura kwa marungo he ciana iria kaingi yonekaga hari kindu gitagwo infections. Ati mwana no arware infection no ikorwo ita pneumonia. Mark the word infection. Infection iyo ikauma haria yanjiriire ega spread ginya mahindi-ini. Okay. Yaingira thiini wa mahindi na joint mwana uyu akanjia guturwo ni mahindi akanjia guturwo ni joint tukameta juvenile arthritis. Koguo na ciana ni igiaga thina wa mahindi. Yeah. Treatment no ndomwe na andu anene. Treatment no ndomwe but you treat from the cause. Tondu tari nona tuga he ciana thina uraumana na infection. Ndwambie menye infection ino ni teriko. A very good case ni ta ya meningitis ireriaga munyiginyigi uyu wa kiria. Kona mwana ni arwarire meningitis akaya gugatuika ni arwara mahindi maya mangi akaremwo ni guthie. So treatment is from the cause yarehire thina uyu wa mahindi. Meningitis kwanza yoka ya treatagwo atia? Now, for the case of meningitis, meningitis tugani bacterial infection when it accesses the spine. Okay. All right? Right. Na ya access the spine, turario uhoro uria twitaga the spinal cord. Spinal cord ni cord iria twaraga information to the brain. All right? So yagia na bacteria infection iyo ri ethiaga up to the brain. Koguo mwana ucio akagia na thina wa munyiginyigi uratwitaga riu wa meningitis affected the brain, the meninges no ka affect the munyiginyigi. So treatment reke tumitigerio hau tondu treatagwo as per the age of the child. When now mutumia ni akura
na mahĩndĩ make nĩ mambia gũthira na hinya na minerals. What are the alternatives? Yes. Now, hĩndĩ ĩrĩa mũtumia anjia gũkũra rĩ, tondũ rĩu haha nĩ ta kũraria tũraria ũhoro wa kũrigĩrĩria rĩ, na thĩna ũyũ wa mahĩndĩ kaingĩ ũnyitaga atumia rĩ, reke twarie ũhoro wa age ĩrĩa ĩtagwo menopausal age. Tondũ each and every woman no akahĩtũkĩra hau. Twambe to understand menopause nĩ kĩ, na ũrĩa tuĩkaga a risk factor ya gũtũrehera thĩna wa mahĩndĩ. Twaingĩra menopause, nowadays is actually 45 gũthiĩ na igũrũ. Ona kũrĩ maranjia at 40, angĩkorwo manekwo like hysterectomy kũrutwo uterus. Twagaga hormone yetagwo estrogen. One of the functions ya estrogen thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, be it the male or the female, nĩ absorption ya nutrients thĩinĩ wa mahĩndĩ. And actually it's calcium. Koguo nĩyo ĩtuĩkaga like the bridge ya kũingĩria calcium thĩinĩ wa mahĩndĩ. Twaingĩra menopause nĩ yathira, koguo rĩu mahĩndĩ marĩa makanjia kwaga minerals cia kũigana. Tũtiakĩeheria kĩrĩa kĩramaingĩraga, and that is what we are calling the estrogen as a hormone. Koguo rĩu mahĩndĩ marĩa manjagia kũhũtha. So ndĩrauga atĩa, do we have other ways ingĩtũma atĩ onokorwo estrogen nĩ ĩgũthiĩ rĩ, mahĩndĩ maya no makorwo me strong. One is doing exercise. Tondũ twakinya age ĩyo tũtuĩkaga lazy, tũtiĩkaga exercise. The more warutithia mahĩndĩ marĩa rĩ, na ti kũruta wĩra. This man can differentiate that. Ti to ũndũ ũmwe njugaga kũruta wĩra na ũndũ ũmwe na exercise. Kũruta wĩra atĩrĩrĩ, ndaingĩra mũgũnda kĩroko nginya hwaĩ-inĩ ngĩrĩma, ũcio nĩ working. Ndĩrauga gwĩka exercise. Tũrĩa ũngĩka, you know what I mean by exercise. Gũteng'era, walking, simple thing. Within a span of 30 minutes, nĩ weka kaũndũ gatarakũnogia. Okay? Mahĩndĩ mau mamekithia exercise rĩ, nĩ matuĩkaga more stronger. Tondũ nĩ wa mahũthĩra, makanjia kũgucia minerals. We have drugs cia gũ replenish back estrogen and foods ingĩcokia mahĩndĩ mau. Vitamin D3 nĩyo ĩteithagia mahĩndĩ ningĩ again makorwo me strong. Koguo no ũthiũrũrũka nĩ enough, nĩgetha angĩkorwo ti enough, ĩkongerera mahĩndĩ. So rĩu twarie ũhoro wa atumia kwĩmenyerera mahĩndĩ maya matigatuĩke magwĩka atĩa? Makũhũtha mũno hĩndĩ ĩrĩa twakinya age ĩno. Athuri nao matikorwo thĩna wa age. Arũme marĩ advantage ciao mĩthemba-inĩ hakuhĩ mĩena ta yothe, though even them now rĩ nĩ mararwara mũno tondũ marutaga mawĩra maritũ. Yes. Right. Mahĩndĩ nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo, nĩ magitagwo nĩ cancer. Okay. Rĩu haha nĩho tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro other things that can cause this. Mahĩndĩ nĩ magĩaga na kĩndũ twĩtaga tumors, makagĩa na cancer. But now harĩ mũnyiginyigi witũ rĩ, most of the time ikoragwo cancer yumĩte from other organs. Iga spread towards the spine. Nĩ njaririe ũhoro wa the organs iria thĩinĩ wa pelvic region. A very good example nĩ ta prostate gland. Ĩngĩgĩa na cancer, ĩthiĩ into the stage 3, stage 4, nĩ spreadaga ĩgathiĩ nginya mũnyiginyigi ũyũ haha, koguo cancer nayo nĩ nyitaga mahĩndĩ maya. Yes. Kũrĩ andũ marathiĩ na mbere na kwĩrorera umuthi ndĩrona Angel girl nĩ arakĩrorera mũrĩithi wa Mũriũki nĩ arerorera mũndũ gwĩtwo Mũgĩ wa Olkalao nĩ arerorera na andũ aingĩ mũno marathiĩ na mbere na kwĩrorera. Mũndũ wĩtagwo Dickson Njege kuma Chuka Tharaka Nithi nĩ arerorera na andũ aingĩ mũno marathiĩ na mbere na kwĩrorera. Rĩrĩa mũndũ oka na nĩ anyua ndawa ndagĩtarĩ na gũtirahona mwĩkaga atĩa? Okay, we have such cases. Atĩ ũrahe mũndũ ũyũ ndawa na ndararespond. Na nĩkĩo twĩkaga kĩndũ twĩtaga collaboration. No akorwo ena mũrimũ ũngĩ ũthiĩte nginya mahĩndĩ-inĩ. Koguo rĩu ũgakorwo ũkĩrora no akorwo na respiratory infections, tuge to the word infections. Ũgakorwo ningĩ rĩu ũkĩmũriba kwĩ ndagĩtarĩ ũngĩ akorwo akĩmũrora. But most of the time cases ici nĩ irespondaga ũngĩũka kwĩ ndagĩtarĩ tene hĩndĩ ĩrĩa mahĩndĩ maya manjia gwĩka atĩa. Tondũ no igua nĩ tugire harĩa mena ndariri. Ndariri icio rĩ nĩcio irĩ gũtũma tiga gweterera ruo rũnenehe. Nĩguo. Yes. Nĩ kũrĩ handũ hakinyaga nerves ici ũratuonia cikoragwo cikomeirwo igathĩnjwo. Nĩho rĩu twaririe ũhoro wa rĩrĩ bulging disc ĩrĩa tugire teno. So ĩngĩ bulge ĩkomere disc ĩno nĩ ta kũmĩita ĩmĩitaga. Okay? Ya mĩita rĩ we'll have to do
surgical procedure nigetha tweherie kiria kimeitete twikire artificial disc nigetha disc nerve ino erekererio. Koguo wauga mundu no aturwo ni maguru no ni mugongo urarehe thina. Na riu niho tukwiraga mwiroreri witu ri kiuria worio ni ndagitari ri cokio ria worio ukire tondu maguru ni maratura no worio mugongo ni uturaga ukaruga. Twauga mugongo no ukorwo wina mathina na nduraigua ruo mugongo uyu no thina urawigua na guku thi ta kuganda, kuigua ruo, maguru mau nginya ni maimbaga na magakorwo makiigua heho. Treatment is the same. Treatment is the same. Tugira treating is from the cause. Niki kirehete thina uyu. Mudo tareke njoke hari riri arthritis ya maru. Ithe tikurika makoragwo makirikite yukaga atia. Iru rikoragwo rithondeketwo ni mahindi matatu. Ria muthirimo not ria muthirimo but ria the thigh bone kiero he ihindi rimwe naguo muthirimo ukoragwo na mahindi meri cigoka igatuthondekera kira tureta iru. Iru ni rihotaga guthiururuka ni tondu theini ni gukoragwo na kindu gitagwo ngirithi ria twitaga the synovial fluid. Iru riu ritirienaga tondu ni rikunikitwo ni kanyamu twitaga cartilage kana tuga ni ga protective membrane. Rirwaraga atia? One, ngirithi no nginya ikorwo ni ithirite. Ngirithi yo neninagwo niki maundu maria urutaga miaka uria irathithiete na iru riu no rikorwo rigite na kindu gitagwo infection tukagia na inflammation. Ngirithi yo riu yehera ni maundu mau ri kira tukinyagira ni kare twitaga the cartilage covering kare karagiria kuriane na koka kanjia guthira. Gathira ri iru riga ihindi rikonuka riu makanjia kuriana. Okay, so the cause treatment tugika ri urika atia nina inflammation kogo no nginya rihe murwaru ndawa cia kugiria kuimbe no ri muhe ndawa cia kuongerera ngirithi iria no mwikithie exercise thiini wa maru mau kana tuta physiotherapy nigetha yanjie kugucia nutrients iria uramuhe ta ndawa. Unikio wonaga kuhe ndawa is not enough. Maya meri no nginya mari. No nginya physio. Okay. Ndona hena kiuria haria ndirona director witu Chamu ni aturiirie ena kiuria mundu agiturwo ni ngingo ri nduritwo ni ngingo miaka tairi na gutire ndawa itageretie. A good question. Tutikiwe kana ni akigeretie ndawa iria ciothe no tumuria atiriri therapy ya neko guturwo kwa ngingo ri sini hapa ngingo ithiti weno ni ri nyama iria twitaga muscles. Nyama ici itikoragwo ikomeire ngingo yo take kinyama uguo ni hari uria ikoragwo ibangitwo he iria ciumite haha igaikũrũka igoka ikaingĩrana haha. So tugika physiotherapy ri iria ri part of treatment ya riria ngingo irathondekwo ri nyama icio he uria ciikagwo therapy cikabangwo igacokio. Number 2, guturwo guku kwa ngingo ri ni tuhindi tutu twina thina ni nerves ici cia komeirwo igaturithia ngingo iyo ni ekwenda arorwo maundu mau mothe. The other thing no akorwo akinyua ndawa agithondekwo no hari arathi gukoma gitanda ri pilo ni ria nyumuta tabau koguo no ire tuhinyira ngingo iria ndakuhona ni ekwenda arorwo 2 years ngingo itari yagira we need to query the cause. Koguo riu most of the things that mundu ucio angiuka ungimwambiriria ha mundu ucio ngiuka twambaga gwika kindu gitagwo physical examination kurora ngingo iyo. Ngingo yagirwo ni rotate back very flexibly no ikome mbere no icoke thutha. Riu umwikithie mau mothe nigetha umenye ni muscle iriku itareka atia. Number 2, warora ri tuma picture no tuhure mbica ya normal x-ray ituonie tuhindi kana tweke CT scan or MRI nigetha turutire nginya to disc na the surrounding nerves nigetha tuhe thina. So ndikama umothe aneko nigetha yonanie thina hari uri nigetha angikorwo in case ti mathina mau mothe no ikorwo koguo ni nyama icio itabangikite uria kwagiriire muscle spasms. Drona time itu ni guthiethiete hihi kuri no ndungi ndagitari urenda kuongerera meta parting shot. Riu ngwica no tumahe namba itu nigetha mundu ngikorwo wina kiuria kana ungienda tumuthondeke depending na thina wake ri nigetha akorwo agitumenya. Ritwa njugire njitagwo ndagitari Ann Kamuge. Ngoragwo ndi orthopedic clinician uguo ni kuga ni ndagitari wa mahindi. Ngoragwo ndi guku Nairobi na no nyonekaga Thika. Namba yakwa ya thimu ni 0721
902 613. One more time. 0721 902 613. Nyonekaga Nairobi na ngoneka Thika. So no mahurire ndikimahe directions. Nairobi ukoragwo ha Nairobi ngoragwo nyumba itagwo Mwalimu Cooperative House across Ambassador mwena wa Tom Mboya Street. Kune Monday, Tuesday, Thursday na Friday. Then Wednesday na Saturday I book clinics Thika. Right. South Haven Plaza. Ne mathina mariko mangĩ apart from mahĩndĩ ũthondekaga ndagĩtarĩ? Reke njuge ndĩta ndagĩtarĩ rĩ nĩ gũthiĩ wathiĩ ũgĩka kĩndũ gĩtagwo specialization. No before you weke specialization rĩ ndarĩ ndagĩtarĩ arĩa metagwo general practitioners. Koguo in short no ngĩũka gwakwa ũkĩgĩa mwana no ngũgũgeithia mwana tondũ kũu guothe nĩ twekire rotation tũgĩthiĩ maternity tukona arwaru othe nĩ tũthondekaga no harĩa rĩu ugaga nĩ specialized na mahĩndĩ na nĩ umendete nĩ ũmatho. Nyongerere kĩa mũico wa ngeci tondũ no ũria kĩũria kĩu. Mathĩna ma nda ma gastritis ona mo nĩ tũthondekaga mũno. Reason andũ arĩa mokaga na thĩna wa mahĩndĩ mokaga mena thĩna wa gastritis na thĩna wa mahĩndĩ nĩkĩ manyuire painkillers mũno. Painkillers icio igĩthũkia nda makĩgeria gũthondeka mahĩndĩ. Koguo ndũgũka gwakwa wĩna thĩna wa nda nyambe ngũtũme. We'll also address that on turamenya the cause. Nĩ ũrigiti wa mahĩndĩ na kwĩrigita over the counter na tũtawa. Hihi no macokerere namba rĩngĩ na hihi ũgeithia andũ erĩ kana atatũ arĩa marerorera hapa. Okay, othe manjũĩ nĩ ndamũgeithia na ndenyihia mũno. Ndauga njĩtagwo ndagĩtarĩ Ann Nyokabi wa Kamunge, ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ gũkũ Nairobi. No ũnyone Nairobi town nyũmba ĩtagwo Mwalimu Sacco harĩa across Ambassador Hotel along Tom Mboya Street. Na no ũnyone Thika nyũmba ĩtagwo Haven Plaza every Wednesday and Saturday. Namba ya thimũ 0721 902 613. Thank you, Daktari. Thank you too. Nĩ ũndũ wa gũka. May the Lord bless you. No thiĩ na mbere na kũmarigita mahone nĩgetha Ngai agocwo. Thank you. Tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ na kwenda Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Ngũririkanie rũciũ nĩ Monday na tũrĩ ahotani na Ngai witũ nĩ atwendete mũno makĩria na ndendaga ndakenagio nĩ mũndũ ũtarĩ na wĩtĩkio. From today believe. Aitĩkie atĩ no kũhotekeke na no tũgũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Nginyagia Sunday. Bye bye. Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Agĩkorwo nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra ashirika aingĩ makĩria, Kameme TV na K24 nĩ marĩ na mweke wa mwanya wa kũmemerekia gĩthomo mĩtambo-inĩ. Kũbuku hĩndĩ rĩrĩa mũngĩenda rĩa kũmemerekia, hũra thimũ ũmũthĩ 07 13 464 467 07 13 464 467. Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri